Tugithie na mbere kuria kaunti-ini ya Embu ni ati ene sako cia ukui wa muingi thitĩnji-inĩ itiganĩte cia tauni ya Embu ni matũgĩrĩtie itua rĩa thirikari ya kaunti yao rĩa kũkinyithia thĩ watho wa kũhinga cienderio ciothe cia njohi iria cikoragwo thitĩnji-inĩ. Thirikari ya Embu yathiĩte igoti-inĩ ĩkĩenda cienderio ici cihingwo tondũ nĩkuo aruti a wĩra ayo moragĩra mbere ya mathaa ma wĩra, ũndũ ũrĩa wahotometie ũtungata wa muingi ta ũrĩa Peter Mungai aratarĩria. Itua rĩa thirikari ya kaunti ya Embu rĩa kũvinga cienderio cia njovi iria cikoragwo thitĩnji cia ngari cia mũingĩ tauni rĩa Embu nĩ rĩtũgĩrĩtwo nĩ ciama cia ene matatũ na arũgamĩrĩri a sako itiganĩte. Mwaka wa 2019 thirikari ya kaunti nĩ yathire igoti-rĩ ĩkĩvoya cienderio ici civingwe thutha wa mateta kuma kũrĩ ene matatũ makiuga nĩ cithingithĩtie mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha amwe a kaunti. Watho wa igoti gũkinyanĩrwo na cienderio ici kũvingwa, biacara thĩinĩ wa thitĩnji nĩ igacĩrĩte. Ketuge kavinda gaka stage kwĩna thayũ, kwĩna ũvoreri, andũ ti arevi, na ũndũ ũcio wĩna ũguni mũnene mũno wa kĩbiacara, tondũ andũ acio rĩrĩa me arevi ni magiaga customer na gukorwo me anrude na uri ni mararuta wira wega, aruti acio a wira ni megwicibira king'otore, ndereva atwarithie ngari ya temurevi ni turaigua ambiria me safe, ni tukaigua twina thayo wa ngoro ni undu wa kumenya ati biacara cietu irarutirwa thiini wa environment ya andu mesoba. Mbere ya cienderio ici kũvingwa, atongoria a sako cia matatũ marauga rĩrĩa cukuru cia vingwa arutwo makoragwo makienderwa njovi. You're destroying a child so that you can be rich. So now we are proving to you that you cannot destroy a child so that you can be rich. We are going to make it impossible for you to sell that liquor in that place. At least for the good of the child. No na kũrĩ na ũguo endia njovi marauga kũvingwo kwa biacara ciao gũtũmĩte engĩ gũkorwo hatĩka-inĩ ya kũremwo nĩ kũvingia mavatara mao, makiongerera atĩ thirikari ya kaunti nĩ agarĩre kĩvoto kĩao nĩ ũndũ noyo yamavete marũa ma gũtwarithia na mbere biacara ĩyo. Tũravoa county government tũthikĩrie sababu ĩtũvingũrĩre mawĩra wetu. Twĩna thĩna nyingĩ mũno tondũ twĩna ciana imĩciĩ irani ndivisi, twĩna ciana ciingĩ imĩciĩ irani ndikũrĩa. Nyomba icio mvinge nĩ iravatara kũrĩvwa rent, nyomba icio nĩ iravatara thitima, na nyomba icio nĩ iravatara kũrĩvwa nginya manji, na twĩavingĩre kinya gĩa kũrĩa tũtirĩ. Kaĩ marenda anake aya tũmatuĩke aĩ. Twĩna mathirĩ mengi mũno, manyomba nginya twĩarevu kwĩo marĩvĩte nginya mwaka mũgima, na bado mwene nyomba ndangĩenda kũmenya kana wĩ mũvingu wĩra, na waremwo nĩ kũrĩva ĩyo nyomba kwa gũgũcuna arengere mũndũ wĩngĩ. Wavo endia nĩ matesanĩrĩtie ũrĩa kũrerĩkana nĩ mendagĩria ciana cia cukuru njovi vamwe na gũtũma mĩgendere ya aruti wĩra a matatũ kũvaragana. Rĩu ngwĩciria nginya gĩ family ũndũ ũcio nĩ ũkũguna mũno wĩ atimia na ciana na the society at large. No thirikari ya kaunti kũvĩtũkĩra CEC wa wonjore Dr. Joan Mwende yugĩte matigwĩtĩkĩria cienderio cia njovi thitĩnji-rĩ na kũria onjoria cio gwetha vandũ vengi varia makũrutĩra biacara yao. Doing business and doing wrong things at the expense of children, they have been reported. I'd like to urge our people to consider that every adult is supposed to be protecting a child. It doesn't matter, they might look like tall boys coming from school. They look tall, but they are children. They are under 18. Vandũrĩ va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, betagwa Peter Mungai. Mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege nĩ ahinyĩrĩirie gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Icera-inĩ rĩake ceceni-inĩ itiganĩte cia wandĩkithia wa aikia a kura kaunti-inĩ ya Homa Bay, Sabina hamwe na mũrunawe Gladys Wanga marahinyĩrĩria andũ a ithũĩro rĩa bũrũri metĩkĩre kuoya kura nĩguo magateithĩrĩria harĩ gũtua matua ma atongoria arĩa marĩ na ũguni harĩ bũrũri. Viongozi wa Central wamekaribisha baba huko Central kwa vishindo na nderemo, na kumaanisha ya kwamba wakati umefika wa Kenya kuungana pamoja. Watu wetu kutoka Kenya nzima kila kona tuungane pamoja, tuwe na umoja na tuwe na upendo. Na hiyo ndio kwa sababu tunasema ile azimio ya nini? Ya umoja. Pali tunaelekea sasa. Tumesema baba anaweza. Wakasema hawezi fika mlima Kenya, akina Wanga wakafika pale. Tumemshikilia na atapanda mlima na mayashaanza kupanda huo mlima.
Na nyinyi tukishikilia kule Central, nyinyi mko gangari? Mko sawa? Unajua lazima ukuwe na voters card. Mumejiandikisha? Kwa sababu zile numbers pale unaweza sema lazima ukuwe upige kura ya. Na muambie vijana pia wale ambao wamechukua kura, kila mtu akuwe na kura yake. Hiyo ndio silaha. Urugamiriri wa thukuru wa kothi cia moko wa Uwezo uria ukoragwo kaunti-ini ya Machakos ukinyitanira na arutwo na maafitha amwe a thirikari kaunti-ini iyo ni utafanĩtie mihango ya guteithĩrĩria miena itiganĩte ya tauni ya Machakos itemi-ini ria gubundithia arutwo bata wa kumenyerera maria maturigicĩirie. Hĩndĩ ya mihango ino murugamiriri wa thukuru uyo Felix Kiengo oretie aikari a mwena ucio mahĩmbĩrie mutugo wa kuhanda miti na makiria ihinda-ini rĩrĩ maramukira mbura amu miti iyo igatuĩka uguni kuri yo wona ya kura. Kate Muthoni ena riboti ino. Arutwo matanyihĩire 100 a thukuru wa kothi cia moko wa Uwezo ũrĩa ũkoragwo tauni-inĩ ya Machakos nĩo meyumĩrĩte kũnyita mbaru mĩhang'o ya gũtheria na gũcokia riri tauni ĩyo kũrĩa monganĩtie gĩko mĩena ĩtiganĩte o hamwe na gũtheria mĩtaro ya maĩ ma gĩko. Leo ilikuwa siku yetu ya kusherehekea, siku ya kufagia Machakos town na kuzingatia mazingara. Tuweze kusaidia wanafunzi pia ikuwe siku ya kutembea hapa town kidogo. Wasikuwe tu kila saa kuingia kwa klasi na kusoma. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio kũgerera ũnyitanĩri wa maabitha a thirikari ya kaunti ya Machakos a rũhonge rwa kũngania gĩko itemi-inĩ rĩa gũtambĩria arutwo a thukuru gĩthomo kĩgiĩ bata wa kũmenyera marĩa maturigicĩirie o hamwe na kũgacĩrithia ũtheru nĩguo gwĩthema na mĩrimũ. Sababu kubwa ya kufanya siku kama hii ni kuonyesha wanafunzi kwamba lazima wajue kujali maslahi ya environment, ndio kwa sababu tukiharibu mazingira yetu, kesho yetu pia itakuwa inaharibika. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kuonyesha wanafunzi kwamba ni muhimu sana kuchunga mazingira. Kuona mĩena ĩtiganĩte ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mbura, mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ orĩte aikari mahĩmbĩrie mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ nĩguo kuongerera gĩcunjĩ kĩa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kuona atĩ yamera ĩgakorwo na ũguni kũrĩ yo. Wakati kama huu wa mvua ya mwezi wa 11, 12 ndio wakati ambao ningesema ni wakati mzuri sana wa kupanda miti, hasa upande wa Ukambani, kwa sababu tunajua hii mvua huwa inafuatiliwa na mvua nyingine mwezi wa 3, wa 4. Kwa hivyo miti ukipanda saa hii itaweza kusaidiwa na hiyo mvua nyingine na itaweza kuendelea, na pia tutakuwa tunaendelea na kudumisha mazingira yetu ikuwe mzuri na ikuwe ya maana kwa kesho. Arutwo aya mahungurĩte mĩena ĩtiganĩte tauni-inĩ ĩyo nĩguo gũtigĩra gũtirĩ gĩko kĩratigwo thutha na makĩria kuona atĩ maĩ ma mbura moranĩrĩra makoretwo magĩcũngĩrĩria wongerereku wa rwagĩ rũrĩa rũkoretwo rũkĩrehera aikari mũrimũ wa malaria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Atongoria a ndini itiganĩte kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ matarĩirie kĩeha gĩa gũthererio kwa ũndũire wa gĩcigo gĩkĩ hamwe na wĩtĩkio wakĩo. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. O ũrĩa bũrũri na thĩ irakũra na kwĩyohonia maũndũ-inĩ maingĩ ma rĩu, noguo andũ mararika gatarũ-inĩ ka maũndũ matoĩ na matamenyerete, angĩ rita rĩao rĩa mbere kũmageria, na o kahora ũndũ ũgatuĩka mũtugo na ũkagarũra muonere na mwĩkĩre wa maũndũ, na haha nĩho ũndũire na mĩrũgamo ya wĩtĩkia ĩroneka kũhatĩkĩrwo. Tukuze utamaduni wetu. Wale ambao wamezungumza hapa wote, everyone has spoken in English. How many mamas do understand English? Tuko na lugha ya taifa ambayo ni Kiswahili. Tunataka mzungumze, mkuze utamaduni wa lugha kwanza. Sasa sisi wote tumeanza kuiga mtindo kutoka upande wa Europe. Mavazi, mazungumzo, mienendo. Tutaweza kuwa Wakenya wenye kupenda nchi yao namna gani? Atongoria a ndini itiganĩte kaunti-inĩ ya Isiolo marauga thutha wa gũikia ritho kũraya marona ũndũire wa gĩcigo gĩkĩ ũhana gũkunĩkanĩrio, hinya wa mĩrũgamo ya ndini ũkenyenywo nĩ maũndũ marĩa marahanĩka, na haha ũndũire na ndini ikanyitanĩra gũkĩrĩra mĩgendere mĩũru ĩrĩa ikinyĩirio aikari ta mwĩhumbĩre wa nguo cia ũrathoni, ndũgũ cia andũ a hũra ũmwe na gwata kũriganĩrwo kwa rũrĩrĩ rũrĩa rũhũthagĩrwo Isiolo. Mungu ndiye amepeana mambo ya doa kati ya mume na mke, na ndio kila wakati atupendi wale watu ambao wanaongea mambo ya doa aina zingine ambazo si ndoa ya watu wa jinsia tofauti, wale ambao wamekubaliana.
na wanataka kufunga doa. Kuna mambo hatutakubaliana na nyinyi. Mambo ya kutuambia my dress is my choice. We cannot agree to such norms. Sisi ni watu ambao tuko na dini na utamaduni. Na ukiangalia katiba mama, our constitution, in the preamble, it states openly that we should be proud of our culture, our norms, our religions, so that we can coexist peacefully. Makiaria gĩikaro-inĩ gĩa gũkũngũĩra ũhotani wa ũrũmwe wa atumia harĩ kũrehe thayũ na ũgitĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Isiolo, atongoria mahandĩte mĩrũgamo ya kũng'ethanĩra na ikinya o rĩothe rĩrĩa rĩrongoreirie kũhunjia ciĩgiĩ ndũgũ ya andũ a hũra ũmwe, makiuga nĩ mũgarũ na wendi wa Ngai na mĩrũgamo ya ũndũire, guoya wao mũnene ũrĩ gwakĩrĩria gwa ciĩko ici Isiolo. Sasa swali ni hili, ikiwa nyinyi kina mama ndio walezi ya jamii, kwa nini tunaona haya maovu ambayo inajitokeza sasa? Kuna shida pahali. Hata nyinyi nataka kuambia hivi, mchukue majukumu kama kina mama, mudumishe utamaduni. Sisi kama wazee na viongozi wa dini, kuna mambo hatutakubaliana na nyinyi. O nĩ marutĩte mũkana wa kũhikithio kwa hinya gwa ciana cia cukuru na iria itakinyanĩirie mĩaka ya kũhika, mũkana ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ mũnini wa komishona Isiolo Kefa Marube. Challenge ni kwamba sasa ni kina mama hawa tusiwa challenge peke yao, challenge wazee kabisa, kwa sababu kina mama wako kwa boma ambayo ni imejengwa na wazee. Wazee wetu lazima tuwe ni initiative ya kuambia kwamba mtoto hapana olewa kama hajamaliza form 4 hata university ama college yoyote, kwa sababu mtoto si ng'ombe. Saa hii jamii zetu hapa ukeketaji imeenda chini na tumekataa. Dhulma za kina mama tumekataa. Mnasikia? Na Mwenyezi Mungu anasema wapatieni haki sawa. Kina mama na kina baba ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. There is no lesser. Isipokuwa kwa maumbile kuna tofauti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Na hau niho turatihira mohoro maitu ma umuthi ma Inooro Miaraho, kagucokeria ngatho muno ni gutwirorera na ugetikira tukumenyithie maria makoretwo makihanika. Nijitagwo Jabi wa Njogu kwendithĩria weekend njega, wikenere, urathimwo nĩ Ngai na Ngai akugitĩre. Thank you.